Citigarite thikũ 11 watho ũrĩa wahangĩrirwo wa kũhinga mĩhaka ya kũingĩra na kuma nja wa kaunti cia Mombasa, Kilifi, Kwale na Nairobi gũthira. Rĩu kũhana ta ndume ĩrahumbĩkĩte ũkũria wa bũrũri wa Kenya ĩgũthira, na maabitha a thirikari ya kaunti ya Mombasa rĩu nĩ meharĩrĩirie kwarĩra mĩtaratara ya kũhingũrwo kwa mĩhang'o hũgũrũrũ-inĩ cia iria rĩa uhindi rĩrĩa rĩcangagĩra haraihu harĩ kũihũria kĩondo kĩa mbeca cia ũgendi gũkũ bũrũri-inĩ. Si kwamba tutatupa tahadhari zote nje ya dirisha tukidhani kwamba sasa hali ni ile ile. Hali haitakuwa ile. Hali itakuwa ni ile ya wewe kumchunga mwenzako na kujichunga mwenyewe. Ikinya rĩrĩ rĩũkĩte thikũ nini kuma rĩrĩa President Kenyatta anĩrĩire itanya rĩa mĩhang'o gũcokereria kuona homa ya COVID-19 ndĩrathira na ihenya. Kiumia tũrorete nĩrĩo ihinda rĩa watho wa curfew rĩagĩrĩire gũkinya mũthia. Mwĩhoko wa andũ aingĩ arĩ thirikari nĩ kũhoreria mawatho nĩguo mĩtũrĩre yambĩrĩrie gũcokereria. I know that there is growing pressure from amongst our people. There is growing global pressure for easing of measures against this disease and for all of us to get back to normal. Indeed, one of the tasks that I gave our National Emergency Response Committee on Coronavirus was to undertake a close look at reopening our economy even further. Commissioner wa gĩcũa-inĩ John Elungata erĩte Akenya onokorwo nĩ gũkũhingũrwo no mũhaka meharĩrĩrie ũcenjia mũnene wa mĩtũrĩre yao mũno arĩa mathiaga gwĩthambĩra iria-inĩ, akiuga mĩtaratara ya kwĩgitĩra na mũrimũ wa COVID-19 no mũhaka ĩthiĩ na mbere kũigwo. Itabidi wenzetu, Wakenya wenzetu waanze kujifunza kwamba hali ambayo tunaingia sio ile hali walikuwa wamezoea zamani. Hii itakuwa inaitwa the new normal, ambapo mtu anajua kwamba anapoenda katika hiyo pirate beach haendi kusongamana tena. Nona meharĩrĩria ma kũhingũrwo kwa ũhũri wa biacara hũgũrũrũ-inĩ cia iria ũgĩthiaga na mbere. Elungata nĩorĩtie aikari a gĩcigo kĩu kwaga gũthiĩ gwĩthambĩra gĩcigo kĩa pirate marĩ kĩrĩndĩ, akiuga kwĩna kũndũ kũingĩ gwa gwĩthambĩra na kuga maabitha a ũgitĩri matigwĩtĩkĩria gũkorwo na mũhatĩkano wa andũ arĩ njĩra ya kũnyihia kũgwatania na gũtamba kwa mũrimũ wa COVID-19. Ile hali tu ya kulinda mwananchi, tunavyomlinda mwananchi kutokana na mwizi, kutokana na yule mwingine anataka kumuumiza na hatari nyingine ambayo inatokea, hata kwa sasa bado tutaendelea kumlinda kutokana na maambukizi haya ambayo yatakuwa. Ona gũtuĩka thirikari ndĩrĩranĩrĩra gũcokereria kwa mĩhang'o ya o mũthenya, Akenya aingĩ nĩ macokereirie mawĩra mao ona thengia ya thirikari kuga mĩtaratara ĩtangĩrũmĩrĩrwo ũrĩa kwagĩrĩire kwĩna ũgwati wa kũgwatania mũrimũ ũyũ ũrĩa ũragĩte andũ 52 gũkũ bũrũri-inĩ na andũ makĩria ya 1,300 nĩ maũrwarĩte. Ribotera Inooro TV, njĩtagwo mũitĩrĩri wa Wangari.